Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Kuona ahũri biacara mwena wa Murang'a matikuĩte ngoro gũthingata thirikari ĩthengie mũgĩko ũrĩa wĩ harĩa Blue Post, makiuga nĩ kĩhingo kĩnene harĩ ũtonga wa Murang'a. Mũgĩko ũyũ ũrĩa ũhakanĩtie kaunti ya Kiambu na Murang'a ũgiragĩrĩria ngari yothe kũhĩtũka rũĩ rwa Chania ĩkĩingĩra ona kana kuma Murang'a. Ngari andũ nĩ mahĩtũka mũno kuma Nairobi magoka na gũkũ na nĩo maratũhe mũrimũ, no nĩ marahĩtũka na tũramakua. Rĩu kĩno macio 500 gũthiĩ Thĩka na nĩ maratwarwo Thĩka, mũrimũ ũngĩthira atĩa? Ahũri biacara aya makiuga andũ makuagwo nĩ ngari cia kuma Nairobi magakinya Thĩka, hau makoya nduthi nginya haha mũgĩko-inĩ na gũkĩra magũrũ, na kuma mĩena ya Nyĩrĩ, Mĩrũ, Embu, Murang'a na Kĩrĩnyaga mũthako no ũyũ wa mbaka na mbĩa, kuona athii maigagĩrwo keno makoya nduthi na gũkĩra haha magũrũ nginya mwena wa Thĩka. Mũthamaki tũrore, hingũra mĩhaka ĩno tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩrora matereba macio ũracemania namo ũkaigua tha nyingĩ mũno. Mũndũ agakwĩra rehe 100 gwakwa gũkarĩo, nĩ ndĩrararĩire ira, nyũmba nĩ ndĩrahingĩirwo. Na rĩrĩa Wambui ngũrora, ngũrora maũndũ ta maya ngona atĩ nĩ ma ũyũ nĩ ũtonga ũkomete haha. Ngari ici Wambui ciandĩkĩte andũ, ngari ici ciĩna marũni. Na Wambui niĩ ndĩ na ũma atĩ matereba macio harĩa marĩ, ona ene ngari ici, harĩa marĩ mũndũ nĩ ndawa aranyua. Tondũ wathire ũgĩkomba mbeca bengi. Makauga matirona bata wa mũgĩko ũyũ, kuona no kĩhingo kĩao harĩ ũhũri biacara amu andũ no mathiaga mĩhang'o-inĩ yao. Majority ya andũ a gũkũ especially Mount Kenya region tũtikoragwo tũrĩ andĩke. Kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ biacara tũhũraga, na koguo hĩndĩ ĩrĩa twaigua ta tũrahatĩrĩka kĩbiacara, he bata wa tũkorwo tũkĩaria nĩgetha tũhote kũiguĩkana. Na koguo nĩ tũrahoya mũtongoria witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, reke athikĩrĩrie ikaya ritũ, reke tondũ nĩ tũraiguire mũrimũ ũyũ hatirĩ handũ ũrathiĩ, tũmenye ũrĩa tũgũikara naguo, twĩtĩkĩrio tũthiĩ na mbere na biacara citũ nĩgetha ngari ici citige gũkoma ũguo cikomete. Marĩ hamwe na arĩa maumaga Kangĩma na Kĩriainĩ makĩranĩra kũrũmĩrĩra mawatho. No nĩ tũrĩ na kĩeha kĩnene mũno tondũ ona tũgĩkaga ũrĩa wothe tũreka, rĩmwe no tũrakorwo nĩ andũ magatwĩra mauma Nairobi mathiĩ Nairobi, na tũgakĩona no marakĩra, koguo na kĩrĩa tũreciria tũrarigĩrĩria tũgakorwo ona no tũkĩrehe na njĩra nditũ mũno. Ndũkarekie jeshi ya nduthi, ndũkarekie jeshi ya matatũ na ndũkarekie jeshi ya taxi. Tũhingũrĩre mĩhaka, tũrute mawĩra na nĩ tũgwĩkĩra measures iria ciothe tũkwĩrwo nĩ thirikari. Na kuona minista wa ũkui James Macharia nĩ akoretwo agĩthagathagio nĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali, ahũri biacara aya magĩtũmithia ndeto ĩno na king'i. Na CS ũcio nĩ akoretwo akĩrora mabara mũno, ona iyo twarĩ nake o mĩtaratara-inĩ ya mabara, na no twende andũ acio marageria kũmũikia ritho twara mamenye ena andũ ao, koguo tũtikwenda kũigua handũ arahutio, na kũngĩtuĩka nĩ akũhutio ona ithuĩ no tũkwaria. Makamenereria ikinya rĩa gũthagathagia Macharia wĩra-inĩ wake, makiuga matingĩkira rĩngĩ. Macharia nĩ atige kũrwo to tondũ Macharia kuma rĩrĩa twambĩrĩirie aingĩrire ũhoro-inĩ ũyũ wa CS gũtuĩka wa transport, ithuĩ tũtirĩ twaigua tũrĩ andũ a transport atwĩkĩrĩire maũndũ moru thĩinĩ wa matatũ. Tũkwenda aikare ũguo na nĩ tuonaga nĩ arutaga wĩra bũrũri ũyũ witũ wothe wa Kenya. Na nginya ona ta barabara ĩyo tũraigua atĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania kaunti ithano, niĩ nĩ njũĩ ona nĩ effort nginya yake na thirikari ya mũgathe president witũ. Rĩu mwĩhoko wao nĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri kuona kana nĩ akũmathikĩrĩria na gũthengia mũgĩko ũyũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.